Na gũkomba ti ũru, na noguo tũkiugaga atĩ tũtingĩhota kwaga gũgĩkomba. No kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩ tũrakomba tũgeka atĩa? Ũngĩrora thirĩ wa bũrũri kana kũringana na ũrĩa IMF makoragwo makĩ recommend kana ũrĩa mendekithagia nĩ atĩ the debt to GDP, gross domestic product, kana ũhoro wa economy, nĩ atĩ yagĩrĩire gũkorwo at least ĩrĩ 55%, not more than 55%. No warora thirĩ witũ na economy itũ kana ũrĩa tũngĩmĩta GDP, nĩ kuga atĩ already tũrĩ 64.7%. Nĩ gũkwĩra atĩa? Nĩ gũkwĩra atĩ harĩ ciringi 10 iria tũrarogota thĩinĩ wa Kenya ĩno itũ, nĩ atĩ ciringi 6 na thumuni irathiĩ kũrĩha thirĩ. Koguo mbeca iria tũratigĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ atĩ nĩ ciringi 3 na thumuni harĩ ciringi 10 iria twagĩkorwo tũkĩrogota. Icio nĩcio twagĩrĩire tũrĩhe recurrent expenditure itũ, twĩke development nacio. Koguo nĩ gũkiuga atĩ ũrĩa bũrũri ũthiĩte kana ũrĩa tũrĩ thaa ici, tũtigĩthiĩte na njĩra njega, na nĩkĩo ũrakĩona kinya IMF ĩgĩkiuga atĩ kwĩna mathĩna thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na nĩkĩo ĩtarenda gũkombera Kenya mbeca rĩngĩ kinya hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtheria maũndũ macio. Nĩkĩo ũraiguire nĩ marakorirwo makĩnyita 700 million USD, nĩ gũgĩkorwo Kenya ndĩkĩhotete gwĩtheria ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mbeca. Nĩ gũkiuga tũrakomba tũga fund corruption, tũrakomba tũka fund wastage, na nokĩo ũrakĩona mũnene wa bũrũri akĩũrũra bũrũri ũyũ, agathiĩ handũ akarugũria project, ĩgathiĩ thikũ cigana ũna ũkaigua matinga nĩ mehera, agathiĩ handũ hangĩ akarugũria project yarugũrĩtio rita rĩngĩ. Nĩ gũkwĩra atĩ gũtirĩ na mbeca cia gwĩka project icio na bũrũri ndũkoretwo ũgĩgĩthiĩ na mbere wega. Hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũgĩkomba rĩ, ũngĩringithania na thirikari cia hau gabere na ũkĩringithania na thirikari ya President William Ruto, kũringana nawe nĩ maũndũ marĩkũ, nĩ mogarũrũku marĩkũ mokĩte na thirikari ya President William Ruto, tũkĩrora profile ya debt ya Kenya rĩu, na ũngĩringithania angĩkorwo nĩ rungu rwa President Uhuru Kenyatta, angĩkorwo nĩ Mwai Kibaki ũguo? Kaũndũ karĩa ingĩenda gũtheria ka gũkomba nĩ atĩ nĩ tũkoretwo tũgĩkomba, especially nĩ ngoretwo ngĩbuata ũhoro wa ngombo kana marũni marĩa tũkoretwo tũkĩoya ta bũrũri kuma o 1995, tondũ nĩrĩo the policies ciagĩtuĩkire cia gwĩkĩrwo wega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na ingĩkwĩra atĩ thĩinĩ wa gatiba gaitũ, article 201 A nĩ ĩtwĩrĩte atĩ mũkombo kana mbeca ciothe irakorwo igĩkombwo nĩ atĩ nĩ ciagĩrĩire gũkorwo irĩ na public participation, nĩ atĩ Akenya nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩhusishwo thĩinĩ wa ndereti ya mbeca icio ũrĩa irakombwo. Ĩgacoka ĩgakĩhe parliament itũ kana mbunge itũ ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra atĩ mbeca iria irakombwo iragĩkombwo kũringana na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. No warora bũrũri ũyũ thaa ici nĩ atĩ executive nĩyo ĩkoragwo ĩkiuga ũrĩa gũgũthiĩ na mbere, na nĩkĩo nĩ ta executive ĩkoragwo ĩgĩkomba. Ũcio nĩ wagarari wa gatiba. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ ũndũ ũrĩa tũkoragwo tũgĩkomba, twakomba mbeca ici tũkombaga, ta rĩu twanjĩtie gũkombaga mbeca ciĩna goro mũno kũrĩ mbeca iria kũrĩ mbeca cia raithi, yani mbeca ciĩna interest ya igũrũ. Nĩkĩ? Nĩ gũgĩkorwo already bũrũri harĩa ũigĩtwo ĩ, kana profiling ya bũrũri ĩ, kũratuĩka ithuĩ tũtirĩ andũ ega a gũkomberwo, no tũ default, no twage kũrĩha. O ta ũrĩa mũmbi ũngĩthiĩ bengi wonaga makũrora makona wĩna thirĩ kũndũ kũngĩ, rĩrĩa rĩngĩ magũkombeire nĩ warĩhire in time. Ũngĩkorwo we wĩ client ũroneka atĩ ndwarĩhire in time, bengi nĩ ĩregaga gũgũkombera kana ĩgagũkombera na rate ya igũrũ. No taguo bũrũri ũrĩ, tondũ mbeca iria nyingĩ tũrakomba itikinyanagĩra gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩkwo. Ta rĩu ũngĩrora riboti ya IMF ĩrauga atĩ o mwaka o mwaka nĩ tũra fund corruption kana nĩ kũraiywo bilion 300, bilion 300 o mwaka nĩ iratuĩka cia gũkĩiywo. Koguo nĩ gũgĩkwĩra atĩa? Atĩ mbeca ona mwakomberwo itirĩtuĩka cia gũgĩkinyanĩria maũndũ marĩa makĩagĩrĩire gũgĩkorwo ta tũgĩka. Ningĩ ũgagĩcoka ũgakĩrora nĩ twagĩte kĩndũ gĩtagwo consistency, na gũtirĩ bũrũri ũrĩ wakũra ũtarĩ na kĩndũ gĩtagwo consistency. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩa? Twanjirie na kaũndũ getagwo Vision 2030 hĩndĩ ya Kibaki na tũgĩthiĩ wega. Hĩndĩ ya Uhuru tũroka kĩndũ gĩtagwo Agenda 4, the four agendas, na rĩu ningĩ tũraumire rĩu hau tũroka twĩna maũndũ ma Singapore, tũroka twĩna maũndũ anga ma Nyota, tũroka twĩna maũndũ ma bottom up, twĩna maũndũ ma Hustlers Fund. Ũkarora ũkona tũtirĩ na consistency. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkia atĩ ona mbeca ici tũraheo Nĩ tũgũgĩkinyanĩria policy kana mĩbango ĩrĩa tũrakĩbanga ya bũrũri ũyũ. Koguo mĩkombere itũ ndĩgĩkoretwo ĩkĩrĩ mĩega. Hĩndĩ ĩyo ũgũtaragĩria ũhoro wĩgiĩ thirikari iria ikoretwo ho rĩ, hena ũhoro wĩgiĩ warning ĩyo kuma kũrĩ IMF, na ndiramenya kana bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩ wamũkĩra warning ta ĩno, ũhoro wĩgiĩ angĩkorwo nĩ transparency issues, kwaga gũtengemania riboti ciayo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, atĩ bũrũri wa Kenya wahota hihi kũ default. Administrations icio ingĩ rĩ, cianamũkĩra mĩkana ta ĩno? Thengiũ mũno Mũmbi, ingĩenda gũkwĩra atĩ nĩ rita rĩa mbere gũkorwo tũkĩamũkĩra mĩkana ĩno ya gũkorwo atĩ tũkĩrwo tũtirakorwo tũkĩheana riboti iria ciagĩrĩire gũkorwo tũkĩheana. Na gĩtũmi nĩ gĩkĩ, harĩ wabici ĩtagwo ya Auditor General na harĩ wabici ya Budget Controller. Acio nĩo makoragwo marĩ maitho, na harĩ parliament, acio nĩo makoragwo marĩ maitho ma andũ aya angĩ rĩrĩa matũkombera mbeca kũringana na gatiba. No warora obici ya Auditor General, nĩ tũmathomaga ngathĩti-inĩ o hĩndĩ o hĩndĩ agĩteta kwĩna wastage, mbeca fulani itironeka. Nĩ ũronire ũhoro wa eCitizen, nĩ ũronire ũhoro wa SHA. Koguo twakomberwo mbeca igatuĩka nĩ kũra irora, twakomberwo mbeca nĩ kũra irora. For example, harĩ ũhoro ũranjirie wa reri ya kuma Naivasha gũthiĩ o kũrĩa Maraba, ũkeyũria atĩrĩrĩ, reri ĩno ĩ, is it really profitable? Ũkona thirikari nĩ ĩra focus mũno na gwaka, no ĩra focus na gwaka nĩkĩ? Nĩ gũgĩkorwo nĩho wanasiasa mathondekagĩra mbeca. Ta rĩu reri ĩrĩa twĩnayo kuma Mombatha gũka haha Nairobi, already nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ 46% utilization. Thaa ici reri ĩyo nĩ 16% utilization. Gũkwĩra ona tũtirĩ tũrakinya harĩa twagĩrĩire. Nĩkĩ? Nĩ gũgĩkorwo kũkua mũrigo na kũhũthĩra reri kuma Mombatha kũrehe Nairobi ĩ, kwĩna goro mũno kũrĩ kũhũthĩra rori. No tũkĩaka reri ĩno ĩ, twakombire mbia China nĩgetha tũtuĩke wa kũ ease kana kũhũthia mũkuĩre wa goods kuma Mombatha. No yoka ũkuaga mũrigo ũgoka haha ECD, ũgacoka ũkauma ECD ũgatĩki thikũ ingĩ 2, ũkahũthĩra ngiri ingĩ 35. Ũgakĩona kaba ingĩigĩrĩire rori ĩ, ndĩhe ngiri 80 ĩ, nyite mũrigo within mũthenya ũmwe kana within thikũ 2. Ngũkua na reri ĩndĩhie ngiri 70, njoke ndĩhe haha ngiri 35. Nĩ kuga tũreka project itarĩ cost effective. Koguo nĩ gũgĩkwĩra atĩ maũndũ marĩa maikarĩte na thirikari, project iria ĩrĩ nacio, nĩ yagĩrĩire gũcoka drawing board-inĩ, yambe ĩrore the cost effective ya marũni marĩa ĩroya. Okay, thengio mũno makĩria. Na mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani Mwangi nĩ akorwo anyitanĩra hamwe na ithuĩ, ũrĩa nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti na ningĩ wa maũndũ megiĩ economy. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrohera andũ Kĩmani tondũ nĩ ndĩramenya ũrĩa barabara citũ citariĩ. Good morning. Good morning, how are you? I'm good. Kahora mũno, nĩ ũĩ ti mũtugo wakwa gũcererwo. Yes, absolutely. Thikũ iria ciothe mwana njĩta, ngwĩciria angĩkorwo nĩ njereirwo no anga thikũ 2. Nĩguo. Tondũ nĩ appreciate-aga gĩtĩo kĩrĩa mũtũheaga na gũtwĩta tũke kwaranĩria na andũ. So kwĩna jamu kana gũtarĩ, he mwarimũ wamenyerete gũtwĩra ũngĩũkĩrire tene, tũngĩathire tũkore kĩrathi gĩa KUC mũrĩ arutwo nĩ mũgũkĩanjia kuga rĩngĩ nĩ kuma na jamu bara na ndũĩ. Mwarimũ akwĩraga ũngĩumire tene. I remember mũthuri ndaceragĩra wetagwo the late Kabage Karanja. Ndaumaga KU ngamũkora arĩ Upper Hill kũrĩa gũkuhĩ na State House. Ũngĩacereirwo ndagĩka 5, Kabage atigagĩra secretary mbia cia tigiti ciaku cia gũcoka, ũgoka rũciũ. Ũgoka rũciũ. Rĩu nĩatũbundithirie maũndũ megiĩ discipline at a very high level. Tondũ akĩrĩ wa kũrĩa gwitũ Molo. No ona nĩ ũkũmũkora akĩnyua cai agĩthoma ngathĩti, no ndangĩkwarĩria. Rũciũ woka agakũnegenia ndagĩka ta 10, agakwĩra wĩ mũrutwo, wĩ mũndũ mũnini, ndũrĩ maũndũ maingĩ ũgwĩka, ndwagĩrĩirwo gũcera. Gũcererwo. Rĩu nĩ atũrutire it's very rude gũcerithĩria mũndũ muma kĩrĩko nake. So many apologies even ona kũrĩ athikĩrĩria aitũ, na ona ndakena nĩ gũgĩkora ndagĩtarĩ once again. Nĩ ngenaga rĩrĩa mwĩna mũndũ mũngĩhota gũcira. Ategũkũ attack nĩ ũndũ no nĩ ũndũ wa mũrũgamo wa nĩ ũndũ wa mũrũgamo wa wa kĩũteti. Si mũndũ mũgĩ atakaga kĩrĩa wauga tiwe mwene. Nĩguo. So thank you so much. Karibu sana. Nĩ ngĩenda tũkorwo tũgĩũka harĩwe nĩ tũkwambĩkĩte ndereti ĩno ĩgĩmainie mathirĩ ma bũrũri na ũhoro wĩgiĩ mũkana wa IMF na ndorie Dr. Muchemi kana bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩ wekora haha atĩ IMF nĩ ĩramba kũrũgamia mĩario ya kana nĩ ĩgũkombera bũrũri wa Kenya kumana na bũrũri wa Kenya gũkorwo ĩtatengemanĩtie riboti iria ciagĩrĩire, riboti ciothe na ũhoro wĩgiĩ nganja cia mbeca ici nĩ ikũhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana ikũhũthĩka na ungumania na ũhoro wĩgiĩ kana tũrĩ hatĩka-inĩ ya kũ default. Matũrora ũguo makona atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya waya gũkorwo ndũkũrĩha mathirĩ maya thĩinĩ wa administrations iria cikoretwo ho rĩ, twanekora haha? Tũtirĩ twekora ho per se, no President Kenyatta agĩũka kuma rĩ, nĩ twanjĩtie gũkorwo twanjia gwĩkĩrwo ratings cia ta bũrũri na mathirĩ. Nĩ twanjĩtie gũkorwo tũgĩkĩrwo ratings cia bũrũri wĩna possibility ya default, na thirikari ĩno ĩkuo yoka, ratings icio ikĩhana ta ciagĩra hanini. Nĩ ũndũ nĩ mahotire kuoya rĩngĩ. Unfortunately, ũrĩa twekire ta bũrũri, tuoire ngombo tũkĩamba kũrĩha mathirĩ marĩa matũmĩte tuonwo ta tũngĩkĩrwo ratings cia atĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩũka tũremwo kũrĩha mathirĩ. But then eventually thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ tũhana bũrũri wekorire irima-inĩ, na handũ ha kwĩyũria ũrĩa tũngiuma irima-inĩ, tũgĩthiĩ na mbere kwenja. Koguo nĩ ũkoraga nĩ mũgũkinya handũ nĩ ndagĩtarĩ nĩ atarĩria wega nginya agĩkwĩra thirĩ ũrĩa twĩnaguo ta bũrũri rĩ, ũngĩũthimithania na GDP itũ rĩ, twĩ ha? Na ndaigua kwĩra wega we are about 65%, which is true, tondũ twĩna mathirĩ ma about between 12.1 to 12.4, na no ũguo gũkwĩraga nĩma nĩ tũkũrĩte with around between around 4 trillion, eh? Nĩ tũrakomba na rate nene mũno as a country. Thirĩ witũ nĩ ũrakũra kũrĩ ũrĩa bũrũri witũ ũrakũra na njĩra nguhĩ. Koguo bũrũri ndũrakũra na ihenya rĩrĩa thirĩ ũrakũra, na nĩkĩo ũrona twĩ hatĩka-inĩ. Na hĩndĩ yothe bũrũri wĩna thirĩ rĩ, tondũ thirĩ ũrĩhagwo nĩ Kenyans kana nĩ ithuĩ ene, tondũ na thirĩ tũrĩhaga na thirikari ndĩrĩ ũndũ ũngĩ ĩkaga wa gwetha mbia tiga gũtũrĩhia fees. Ũngĩthiĩ thibitarĩ nĩ wĩragwo thiĩ ũrĩhe ciringi cigana ũna cia kandi ciĩtagwo fees and government levies, mbeca iria ũrĩhaga wathiĩ kũheo service, ũkerwo ĩhĩ tũgĩkũhe service ici nĩ ũgũtũrĩha ciringi 500. Icio ciĩtagwo fees and levies na gũ collect tax, na nĩ gũkĩrĩ nginya grants, eh? Koguo tax nĩyo source nene mũno ya thirikari. So ũrĩa gũthiaga na mbere nĩ atĩ ũkoraga o ũrĩa bũrũri ũrathiĩ ũkĩgĩaga mathirĩ maingĩ rĩ, noguo wĩtagia mbeca nyingĩ kuma kũrĩ andũ, tondũ noguo ũrathiĩ ũkĩrĩhaga mathirĩ marĩa maroka magĩkũraga na magĩkinyaga nĩ makinyĩrĩte ihinda rĩa kũrĩhwo. Koguo tax ĩthiaga ĩkĩongererekaga, na tax ici classifyagwo nĩ thirikari. Nĩ ũgũkora ĩatakaga tax from rĩngĩ property, ĩkauga andũ arĩa othe maragũra na kwendia rĩ, nĩ igana bũrũri, biacara iria ira move sector ĩyo nĩ cigana, reke twĩkĩre tax ĩigana ũna. Ũkerwo Kĩmani wagũrĩte mũgũnda ũmũthĩ, acoka wendie thutha wa mĩaka 3 rĩ, ũkerwo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo capital gain. Mũgũnda ũcio waku nĩ wakũra value, mbeca icio ciakũra reke tũgũtunye cigana ũna. Ongorwo nĩ ndagĩtarĩ athiĩ eka consultancy, akerwo reke twambe tuoe withholding tax ĩtagwo commercial. Koguo rĩu thirikari ĩclassifyaga ĩkauga ona imwana ici irathũkũma mbia online rĩ, ona reke Onao tũmatunye tũmagathĩke- tũnini. Ũguo ũgakora kwĩna digital economy, kwĩna tax, ũkerwo we nawe wĩna payroll rĩ, onawe tũgũtunya tunye tũnini. Rĩu thirikari ĩthiaga ĩgĩethaga mbeca ũguo, ĩgĩtunya tunyaga andũ, ĩkĩongagĩrĩra, ĩgacoka ĩkauga ona mũtumia wendagia mboga Gĩthũrai rĩ, onake reke tũmwĩkĩre turnover tax, tuge wakĩria mbeca cigana ũna no nginya ũtũrehe kĩ. Ũguo nĩguo thirikari yethaga mbia. Ũgwati ũrĩa ũkoragwo ũrĩ ho nĩ atĩrĩrĩ, toguo ndagĩtarĩ egũtaragĩria, angĩkorwo thirikari nĩ ĩkũhoya mbeca ici na yage gũtũmĩra ũrĩa kwagĩrĩire, kwagĩrĩire, economy yage gũkũra ta ũrĩa thiri ũrakũra, no tũgwĩkora hatĩka-inĩ, tondũ ndũngĩtũra ũcokaga kũrĩ andũ ũkamera ũmũthĩ nĩ tũkũmuongerera housing levy, ũgacoka kũrĩ o ũkamera ũmũthĩ nĩ tũkuongerera VAT, ũgacoka kũrĩ o ũkamera ũmũthĩ nĩ tũkuongerera nginya levy ya maguta. Ũgacoka kũrĩ ũtũre ũcokaga kũrĩ ũtũre ũcokaga kũrĩ o. Andũ nĩ mekinya handũ magĩkwĩra, mũthuri, ndũkĩreke ithuĩ tũkĩoyage tax, ũkĩoyage iria ciatiga ciatiga, tondũ nĩ cingĩhire kĩ na nĩkĩo ũrona andũ manjĩtie kuga tũmaũndũ tũu, ĩhĩ, reke thirikari yoyage ici ingĩ, ithuĩ na ithuĩ kĩrĩa ĩratũrĩhia ithuĩ tũhe tũcenja tũcenjanie. Nĩ kũrĩ kabu twathomaga thukuru, ndagĩtarĩ nĩ aramĩririkana, rĩtwa nĩ rĩora, yaugaga o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩrĩhagia andũ tax nĩguo income yao ĩthiaga ĩkĩnyihaga nginya yaku ta tax, tondũ ũngĩndĩhia 10% ũmũthĩ rĩ, wandigĩria 90, koguo ndĩrĩ ona motivation ya kũruta wĩra. Ũngĩthiĩ kĩre 50 rĩ, ũndigĩrie 40 rĩ, ndagĩũkĩra nĩkĩ? Ũragĩũkĩra nĩkĩ? Angĩkorwo ndathũkũma 10 ũguo 6 rĩ, tũtigaikare ũguo ithuothe. Rĩu o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩtunyaga andũ rĩ, ũthiaga ũgĩsuppressaga economy, tondũ nĩ ũraima andũ gĩtũmi gĩa gũkĩra na kũruta wĩra nakĩo, tondũ nĩ ũmatunyire mũno. Koguo economy no nginya ĩgekora harĩa ĩrĩ, na nĩkĩo ũrona nginya IMF ĩgĩtwĩra rĩu nĩ mwanjia gũkinya red zones, tondũ bũrũri ũgĩkinya atĩ debt to GDP ratio nĩ 65 rĩ, na tũtirĩ manufacturer. Ici mabũrũri ta Japan, surprisingly, ũkoraga nginya nĩ makĩrĩte 100, atĩ mena thirĩ kwa bũrũri ũcio nĩ kwendio rĩ, andũ no macokire mũhuko marĩhe, tondũ nginya ũrĩa ũragũra aragũra kĩndũ ici. Ũmũthĩ ũngĩgũra ngari kana ũngĩgũra nyũmba mirioni 5, na nyũmba ĩyo ĩna thirĩ wa mirioni 6, ndũrĩ kĩndũ wagũra, no ũgũcoka mũhuko wongerere mirioni 1. Rĩu bũrũri wa Japan na US nĩ ũkoraga ihana ũguo. Ngũrani yao nĩ atĩ economy yao rĩ, nayo nĩ nene ũũ atĩ nĩ ĩrakũra ũũ atĩ no mahote kũrĩha mathirĩ marĩkũ? Mathirĩ macio. Ũkoraga kũndũ ta America acio kwaca makĩrĩ mũnyaka, tondũ mbeca ciao nĩ ciatuĩkire mbeca cia bũrũri wothe thĩ ng'ima. Rĩu acio thirĩ wao waingĩha, no gũcoka harĩa macokaga magaprint mbeca magacitũma nja. Ithuĩ tũtirĩ privilege ĩyo atĩ no tũprint mbeca citũ nyingaingĩ, tondũ nĩ ũiguaga andũ makĩũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ithuĩ twĩprintagĩra mbia rĩ, na thirĩ ũyũ nĩ wĩingĩhire rĩ, kaĩ tũtangĩkĩingĩra harĩa Nderaru ĩ, tũprint turirioni 3, tũthiĩ tũkĩrĩhe andũ tũkĩrĩhe aya andũ aya. Tũngĩka ũguo rũciũ Wangeci ũngĩkuaga mbeca cia kũgũra mũgate na wheelbarrow. Nĩguo. Dr. Muchemi rĩ, hena ũhoro wĩgiĩ tax measures ici tũrona rĩ, ũhoro wĩgiĩ thirikari ĩkĩgathĩka rĩ, na Kenya makeyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma itiraigana? Tondũ o ũguo mũndũ ũgĩtwo Kĩmani akorwo agĩtarĩria atĩrĩ, cirongerereka o gwakĩa, angĩkorwo nĩ mama mboga akagathĩkwo tax, tax harĩa, angĩkorwo nĩ ũrĩa wa wamũkagĩra payslip akagathĩkwo kĩrĩa o harĩa, magoti maya matiganĩte gũ sustain debt ĩrĩa Kenya ĩnayo kana kũrĩha mathirĩ maya. Thengiũ mũno Mũmbi nĩ kĩũria kĩu. Ingĩenda tũcoke thutha, twĩyũrie atĩrĩrĩ, twauga wega thirĩ witũ nĩ 12.4 trillion. No ũngĩũrio wega, thirĩ ũyũ tũtũraga tũrĩhaga, no nduonete ũndũ ũkoretwo ũkĩ reduce ũhoro wa mbeca ici, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo transparency thĩinĩ wa mathirĩ maya maitũ. Ta rĩu ona ũngĩũria kinya mbunge, onao matingĩgũtarĩria, ona mbunge enyewe arĩa makoragwo makĩhetũkia mawatho. Na nĩkĩo ũraigua thirikari ĩno ĩtuĩkĩte atĩ ĩrageria kinya njĩra ciĩtagwo cia shortcut kana cia mũkato. Nĩ ũronire hĩndĩ Kenya Road Board ĩroire mbeca cia road maintenance levy fund, ĩga securitize ciringi 7 harĩ ciringi 25 cia fuel levy ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩũngania, na ĩgatua ti rũni, ĩkongania 175 billion, ĩgatua ti rũni. Ma report IMF ĩramacokia, ĩramera rũrũ nĩ rũni. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ĩrenda yoneke ta ĩtarĩ na rũni rũnene, thirikari ĩrenda yoneke ta ĩtarĩ na rũni rũnene, no in real sense nĩ atĩ mena rũni already rũnene. Ũngĩrora mabũrũri marĩa manageria securitization, bũrũri ũmwe wanageria maũndũ macio nĩ Ghana, na nĩ Ghana recently nĩ merĩga gũkorwo in debt crisis. Nĩkĩ? Tondũ onao noguo mekĩte, magatua all their export atĩ nĩ ti part ya rũni. No already nĩ moire mbeca in advance. Nĩ tawe Mũmbi wĩna mũcara waku, tuge ũrĩhagwo 10,000, ũthiĩ wĩre accountant nengera 7,000, koguo mũico wa mweri ũgeterera 3,000, no we ũrauga atĩrĩrĩ, mũcara wakwa no 10,000, no already nĩ ũrĩire 7,000 ciaku. Koguo nĩ taguo thirikari ĩrakĩgeria gũgĩka. Koguo ingiuga gũtirĩ na transparency ya marũni marĩa marĩ kuo, payment yayo bado ndĩrĩ ĩrekĩrwo mabuku-inĩ wega, na nĩkĩo ũrona makĩremwo nĩ kũribotera IMF, na IMF ĩkauga atĩrĩrĩ, kwĩna corruption kinya harĩ mbeca ici mũrakorwo mũkĩrogota. Yes. Thengio muno muno makiria. Tugithiaga na mbere, ngwiciria ĩno nĩ ndereti nditũ muno muno makiria na tũtikũ exhaust no mũthĩ, no nĩ wega mũthiĩ na mbere gũtarĩria na njĩra ĩrĩa hihi mũkenya gũkorwo akĩerewa na ũrĩa waragia rũthiomi rũrũ akorwo akĩnyita maũndũ maya mothe nĩ kuga atĩa. Namba ici tũraigua ikĩrekererio nĩ thirikari, na rĩrĩa tũkũigua atongoria amwe ta mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro akĩrekereria rĩ, nĩ kuga atĩa. No tũgĩthiaga na mbere, no wega ngorwo ngĩkũririkania ndũmĩrĩri ĩha kuma kũrĩ Sawa Milking Jelly. Kambuni ya Pwani Oil na Kameme FM nĩ magagũcerera we mũrĩmi wa iria mwena wa Gatura Gatanga, Murang'a County, tarĩki 29 na tarĩki 30 mweri ũyũ wa April, na nĩ magoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly. Maguta ma Sawa nĩ soft na nĩ makũhotithagia gũkama wega na ng'ombe yaku ndĩngĩhitha iria. Arĩmi othe a ng'ombe cia iria ona arĩa mangĩenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa ng'ombe cia iria, mweke ũyũ nĩ waku. Oho Pwani nĩ makũreheire Ama Energy, ĩrĩa nĩ supplement ĩrĩa ĩteithagia ng'ombe yaku ĩkagĩa na hinya wa mwĩrĩ, noguo ĩkongerera production. Ririkana nĩ tarĩki 29 oro hamwe na tarĩki 23, kũrĩa kambuni ya Pwani Oil ĩgakũrehera mawega kuma kũrĩ Sawa, Masawa Milking Jelly kũrĩa Gatura Gatanga, Murang'a County. Tuthiĩte wega mũno mũno makĩria. Bwana Kimani, hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wa Kenya tũkoretwo tũkĩigua ũhoro wĩgiĩ bũrũri wa Kenya werekeire gũkorwo in a debt crisis, ndiramenya kana nĩ tũkinyĩte hau, na tũngĩkinya hau rĩ, angĩkorwo tũtikinyĩte rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ megũkorwo mang'etheire mũkenya? Nĩ maũndũ marĩkũ egũkorwo akĩ experience? Firstly, debt crisis nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwĩ ta bũrũri nĩ mwaremwo kũrĩha mathirĩ manyu. Mathirĩ marĩa tũkombaga rĩ, ũkoraga tũkombaga ciĩtagwo long term loans, tondũ tũrakomba mbeca nyingĩ mũno. Ũngĩoya budget estimates cia bũrũri o mwaka rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo deficit. Deficit nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbeca iria twarogota rĩ, twĩ ta bũrũri twaturanĩra ciothe nĩ cigana, mbeca iria tũrenda kũhũthĩra rĩ, twĩ ta bũrũri rĩ, tũturanĩire ciothe rĩ, nĩ cigana, nĩ irĩkũ nyingĩ gatagatĩ ga ici igĩrĩ. Surprisingly, nĩ ũkoraga nĩ kũrĩ mabũrũri mbeca iria irogotetwo cingĩhaga kũrĩ iria ikũhũthĩragwo, ũkaigua nĩ kwagĩa na dividends. Nĩ ta kambuni iria ithondekaga baida, ũkaigua nĩ ciagaĩra shareholders o mũndũ Shareholders. tũnini twakũmera mbeca iria tũkũhũthĩraga na iria tuma nacio nĩ ciake. Nĩ kũrĩ mabũrũri mahana ũguo in the world, no rĩu gwitũ ũkoraga twarĩkia gũtara mathabu ma mbeca iria twarogota na mbeca iria tũkũhũthĩra, ũgakora tũtirĩ na trillion hakuhĩ 1 o mwaka, na nĩkĩo ũraigua thirikari ya Kenya Kwanza ĩkombete trillion ta 4, tondũ o mwaka nĩ marabatara kuongerera trillion ĩmwe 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 nĩguo maiganie ũhũthĩri wa mbeca iria mekwendaga, nĩ ũndũ iria irarogotwo nĩ nyi nĩ nyinyi. Ĩngĩkinya handũ ĩkorwo harĩ trillion ici, ũkoraga tũgĩthondeka budget ya trillion 4 rĩ, ta rĩu ĩmwe around 1.8 trillion, 1 na bilioni magana Magana 8 rĩ, 8. Cirarĩ cia kũrĩha mathirĩ marĩa twĩnamo. Tũngĩremwo kũrĩha mathirĩ rĩu, twĩragwo nĩ twaingĩra crisis twĩ ta bũrũri, nĩ ũndũ nĩ twanjia kũremwo kũrĩha mathirĩ maitũ. Ũgwati wa ũguo nĩ rĩrĩ, mahũthĩro maitũ no megũbatara tũkombe, no nĩ twaremwo kũrĩha cia tene, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩtũkombithia. What does that mean? Ndagĩtarĩ nĩ egũkwĩra nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo fast charge expenditure, tũmĩtaga CFS, Consolidated Fund Services, cia kũrĩha mathirĩ, cia kũrĩha constitution offices iria cia creatirwo nĩ chapter 15 ya katiba, na cia kũrĩha retirement ya kana pensions cia arĩa mararitaya. Thirikari ĩkoragwo ĩrĩtwo mbeca icio nĩ fast charge, mũtarĩ mũrarĩha icio. Na by the way, parliament ndĩrĩ na power igũrũ rĩacio, ndĩngĩthi kuga hĩ nĩ tũkũnyihanyihia icio. Ikoragwo fast charge. Mbere ya maũndũ mothe, thirikari yoyaga mbeca icio ĩkaiga kando, tondũ no nginya irĩhwo. Now imagine a situation where nĩ twanjia kũremwo nginya kũrĩha fast charge ya expenditure citũ, tondũ mathirĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ fast charge. Mũrera bũrũri, mũrera thĩ ng'ima atĩrĩrĩ, mwĩ ta bũrũri rĩ, mũtirahota nginya kũ deal na your fast charge. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmwĩhoka gũkomberwo mbeca ingĩ. Koguo mwĩ ta bũrũri mũgwĩka atĩa? Mũcokaga kwanjia gũkomba internally, tondũ no mũhote kũ influence, no ũkĩhũrĩre KCB, tondũ mũkĩrĩ na share ta thirikari, mũmĩre ĩhĩ nĩ mũgũtũkombera mbia andũ. Koguo ũguo andũ aya nginya tũtikuona cia kũgũra nginya ndawa thibitarĩ. No mũhote kũ influence internal borrowing, tondũ no mũheane bonds, muge thirikari nĩ ĩrendia bonds, nĩ ĩrendia treasury bills, andũ makombe. In actual sense, ũgũkorwo ũgĩka atĩa economy yaku? Wahinga mĩberethi yothe ya andũ a biacara ya gũthiĩ gũkomba, tondũ ũngĩra bengi ũmĩũrie gatagatĩ ga gũkombithia Kĩmani mbia wĩna biacara atoĩ rũciũ gũgakĩhana atĩa, na thirikari ĩrĩa ĩragwo ndĩharaga rĩ, ona wĩ bengi ũngĩkombithia ũ, ũgũthiĩ gũkombithia thirikari, tondũ thirikari nĩ lender mũnene, no mo negotiate nginya interest. And by the way, something interest is happening in the country. Ndiũĩ kana nĩ ũnotete bengi ciothe irathondeka supernormal profits. Nĩ ũronire Equity ĩrathondekire mbeca cigana? 76 billion in profits in one year. Ndirenda kuga nĩ ũru, it's a good thing in the economy, but then no wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma sector ĩno nĩ ĩrakũra in comparison construction industry nĩ gũ-shrink ĩra-shrinkire, meaning ĩra-growire negatively by almost 3%? Then ũgakora financial sector ya bũrũri rĩ, it's doing so well. No amenya nĩkĩ nĩ kũgĩte na mũndũ no nginya akombe, tondũ wathiĩ loan book yao rĩ, it is talking very negatively. Ĩrauga marũni marĩa maremetwo kũrĩhwo nĩ andũ rĩ, nĩ maingĩ mũno, yet profit is so high. Na tondũ mbeca nyingĩ cia bengi onacio ciumaga marũni maya tũrĩhire na interest rĩ, tondũ angĩkorwo bengi fixed deposit ciao megũkũhe na 10% kana 12, no werwo nĩ makũhe na 18 rĩ, nona hena gap ya, Hena gap. ya kuma 7% iria marathũkũma na mbeca iria we maigĩte makũhe, ũmahete maige. Now angĩkorwo kũngĩũka mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo thirikari ũrakomba na njĩra nene rĩ, othe megũthiĩ gũkombithia kĩ? Thirikari. Makombithia thirikari rĩ, ĩ niĩ nani ngwendaga gũkomba ngũrie biacara yakwa kana nyambe ndĩhe tũmathirĩ tũndengeretie, ngũthiĩ kwaga, where will I go to? Ngũthiĩ gũkora rĩu arĩa metagwo digital lenders, arĩa matwĩraga nĩ gũkũhe mbeca na 3% per month. Now 3% per month nĩ 36% per year. Gosh. Thirikari yo nyene ona ĩkwĩre wagũra bonds na treasury bills kuma kũrĩ ithuĩ tũgũkũhe 18%, no nĩ kũrĩ mũndũ ũrenda we gũkombithie mbia ũkamũrĩhe na 40, marĩhagia nginya 46%. Ũguo nĩ kuga harĩ igana rĩ, ũmũcokerie igana rĩu na ciringi 50. Gũtirĩ biacara Kenya thaa ici ũngĩhũra ĩkũhe mbeca ta icio. So meaning andũ othe makoragwo in distress. Mũndũ ena rũni, okorwo ndũrĩ na bengi ĩragũteng'eria, wĩna ka digital lender karagũtũmĩra message ta 50 rũcinĩ, gagĩkwĩraga rĩha mbia citũ kana tuoe data yaku, twanjie kwĩra nginya cũguo na maitũ guo nĩ ũrĩ thirĩ ũregete kũrĩha. Ũguo nĩguo Kenyans mahana, na ũcio nĩguo ũgwati ũmwe. Na no, it's not even the worst. The worst nĩ harĩa rĩu mũngĩimwo mbeca nja, mũcoke rĩu nginya thĩinĩ kũremwo gũkuĩka, tondũ ũrĩthiaga thibitarĩ itarĩ ndawa, mũrĩthiaga thukuru, bũrũri nĩ gũ-collapse ũkorapsaga. Koguo gũtirĩ ũgwati mũnene ta wa bũrũri gwĩkora atĩ ndũngĩhota kũrĩha mathirĩ maguo, tondũ that is the beginning of the end wa bũrũri ũcio, yes. Na angĩkorwo no ũririkane, Dr. Muchamire, hihi tũgĩcoka mũndũ ũgĩtwo Kĩmani nĩ akorwo agĩtarĩria maũndũ maingĩ mũno ona ũhoro wĩgiĩ rĩu mũkenya wa kawaida ũcio wĩna gabiacara kanini rĩ, we egũkomba kũ na maũndũ mau mothe, na hena ũhoro wĩgiĩ nginya maũndũ maya mothe marahutia nginya ũhoro wĩgiĩ inflation, na tũgĩtara mĩaka twĩ mwaka wa tũkĩrora mwaka wa 2026 2027 financial year, inflation ĩgũkorwo yambatĩrĩte atĩa na gĩkĩro kĩigana atĩa? Hihi ũyũ nĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩhutia angĩkorwo nĩ thogora wa irio, thogora wa maguta, maũndũ mau mothe megũkorwo makĩhutio na njĩra ĩhana atĩa? Thengiũ mũno Mũmbi, na ingĩenda kwamba kũrĩkĩrĩria hau bwana Kĩmani akorwo akĩgweta. Auga kũrĩ digital lenders makorwo magĩkombithia andũ na 3%. Ndiũĩ kana nĩ M-Shwari ĩkombithagia na 9% per month. 9%? 9% per month. Nĩ gũkwĩra nĩ makĩria ma 100, it's about 108% per year. Wow. Ũgacoka ũkarora atĩrĩrĩ, ũhoro wa economy ĩno itũ. About ũngĩkomba M-Shwari 1,000, ũkarĩha ciringi 1,080 igũrũ wa 1,000. After mwaka ũmwe. Wow. After mwaka ũmwe. After mwaka kĩ ũmwe. Ona Na nĩkĩo ona magũtindĩkaga ndeciria. ũrĩhe rũni rwao per month. Ũkona ta matagũkombithĩtie na mbeca nyingĩ to marakwĩra nĩ 9%, but on a pro rata base per year ũkarĩha 108%. Kaũndũ karĩa kangĩ, mbeca iria wakombete. Mbeca iria wakombete. Kaũndũ karĩa kangĩ tũtarĩ tũratuĩka a gũtuĩka keen nako thirikari nĩ atĩ economy itũ nĩ ta kunĩka, nĩ ta mũndũ unĩkĩte kũgũrũ, ũgathiĩ thibitarĩ, handũ ha wĩkĩrwo plaster ũkohwo bandage, ũkerwo ũinũke. Nĩkĩ? The pending bills iria twĩ nacio bũrũri-inĩ ũyũ nĩ bilioni 700. Out of the 700 billion, bilioni 400 nĩ cia andũ matakinyĩtie mirioni 10, nĩ cia andũ a mirioni 10 gũcoka thĩ. Na nĩcio the cabinet secretary wa Treasury augĩte atĩ last year in 2025 December nĩ tũkũrĩha bilioni 400 kũrĩ andũ aya a mirioni 10 gũcoka na thĩ. Okorwo wĩna thirikari nĩ ĩkũĩte mirioni 2, 3, nĩ tũgũkũrĩha. Matiarĩhirwo. Nĩkĩ? Warora andũ aya mena 10 million and below nĩ andũ a PWD, nĩ youth, nĩ ahũri biacara nini. Koguo acio nĩo matuĩkire sidelined, matiarĩhirwo. Nĩ gũkwĩra atĩa, biacara ici nini citũ ĩ nĩ gũshrink irathiĩ na mbere gũshrink. Wacoka ũkarora thirikari, Bwana Kimani nĩ agweta atĩ thirikari nĩ ĩratuĩka ya gũkomba. Actually, our debt is 1.1 trillion internal borrowing, 1.1 trillion internal borrowing. Domestically. Domestic. Koguo thirikari nĩ ĩrathiĩ ĩgatunya, tondũ nĩ gũtunya, tondũ thirikari ta we ndũngĩthiĩ ũkombe China, no thirikari ĩrĩ na capability ya gũthiĩ gũkomba China. Ndũngĩkomba IMF, ndũngĩkomba World Bank, ndũngĩkomba African Development Bank, no thirikari no ĩkombe. No ĩkona ndĩgũthiĩ kũrĩa, ĩgũthiĩ KCB, ĩgũthiĩ Equity. Koguo nao Equity, toguo Bwana Kimani atarĩria, ndĩngĩgũkombera, ĩgũkombera kĩ? Thirikari. Thirikari. So our economy ĩgũthiĩ na mbere gũshrink. So as we progress, ũkĩrora ngathĩti mostly cia Monday, Tuesday, the people who are being auctioned bũrũri-inĩ ũyũ nĩ andũ aingĩ mũno. Andũ mararĩ na ngari, ũkona mũndũ ngari yake nĩ auction, mũndũ ũragũrĩte nyũmba, nyũmba nĩ auction. Ũngĩbatara ngari second hand cia auction, ndũngĩnina mũthenya ũmwe ũtacionete. Nĩkĩ? Tondũ andũ aya makombithagia ngari aya mogo, the business people makoragwo makĩendia ngari. Andũ arĩa marendeirie ngari nĩ mararemwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũrĩha. So nĩkĩo ũraigua andũ bũrũri-inĩ ũyũ no kĩrĩro, no kĩrĩro. So gũtirĩ mũndũ ũrenda kũhingũra biacara njerũ nĩ ũndũ wa magoti marĩa marĩ kuo. Nao andũ arĩa mararuta biacara ona nĩ kũbuta marabuta andũ nĩ ũndũ wa magoti marĩa already marĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ ũrona andũ a Uber magĩtirania ngari ciao magĩciendia. Ndĩradiscussaga na mũndũ wa Uber akanjĩra tene igoti mbeca-inĩ cia Uber irarĩ 16%, okorwo nĩ ta Uber kana Bolt. Thaa ici nĩ 19%, agacoka akarengwo 2% nĩ thirikari. So already ararĩha 21% igoti rĩrĩa rĩa mbeca iria ũrĩhaga thĩinĩ wa ingĩra thĩinĩ wa Uber. Koguo nĩ gũkwĩra atĩa, thirikari ĩrongerera magoti, ĩgathiĩ shrinkĩte income ya andũ. Ũngĩrora what happened in 202, Kibaki oka a encourage business na magoti magĩtuĩka reasonable, na warĩha igoti ũkona ũrĩa rĩreka. Kinya andũ mathiaga Times Tower makauga, "Niĩ nĩ ndĩna biacara, thondekete baida ĩno, no nyende kũrĩha igoti rĩrĩ." Andũ kinya magĩtuĩka good ambassador atĩ ngamenya Mũmbi ndũrĩhaga igoti, ngamenya Kĩmani ndũrĩhaga igoti, ngathiĩ ngera KRA, Kĩmani nĩ arutaga biacara na ndararĩha Ndarĩhaga igoti. Igoti. Thaa ici gũtirĩ mũndũ ona ũngĩthiĩ kũripot. Nĩkĩ? Tondũ thirikari ĩno ĩtuĩkĩte atĩrĩrĩ, nĩ ta wĩige baketi, wĩingĩre baketi ũgerie kwĩyoya. Nĩkĩo thirikari ĩrageria gũ tax atĩ nĩgetha ĩgĩe mbia. Ndũngĩgĩa mbeca na ndũngĩ earn revenue na gũ tax Kenyans. No kinya ũgerie kũhingũra the economy nĩgetha mathondeke baida, ũhote kũ tax the mbeca iria, no tiga gũkinyĩra the basic income yao. Bwana Kimani, ndiramenya tondũ ũyũ ti ũndũ mũgeni. Hena atongoria matiganĩte makoretwo makĩrekereria, ona angĩkorwo nĩ financial analyst na andũ mohĩgĩrĩirie ũhoro wa kĩmbeca, ona atongoria matiganĩte ũkaigua nĩ mara na maũndũ marĩa marauga nĩ maũndũ very factual. No ũkarigwo atĩrĩrĩ, president na thirikari yake rĩ, magaga gũthikĩrĩria nĩkĩ? Tondũ ũrĩa tũrathiĩ na mbere noguo tũrona mĩtaratara ĩno rĩ, when it comes to now IMF nĩ mambĩrĩria gũ signal warnings rĩ, ũguo nĩ kuga something is wrong, na president na thirikari yake magaga gũthikĩrĩria to these warnings ona locally. Nĩkĩ gĩtũmi kĩnene nĩ kĩrĩkũ hihi? Thirikari ĩyo yathondeketwo atĩrĩrĩ, na ũngĩrora katiba ya 20 ya 2010, nĩ gũkwĩra ũngĩmĩthoma nĩ ũkuona mũthondeki wa katiba eciragia atĩ ũhoro wĩgiĩ thirikari. Wa mbere, nĩ ecirĩtie thirikari ndĩtongoragio nĩ andũ ega, na gũtirĩ bũrũri kũndũ kũrĩ andũ ega. By the way, ona America, ũngĩra Trump, ũngĩmũhe kanya, onake angĩenda gũtuĩka dictator, ũrĩa uga gũgekĩka kĩrĩa uga kwenda akagĩa. Andũ othe makoragwo mahana ũguo. Rĩu arĩa mohĩgĩrĩire wathanĩre wa mabũrũri rĩ, magĩthondeka katiba rĩ, mathondekaga indo ciĩtagwo checks and balances. Mũndũ ũyũ nĩ twamũhe hinya ũyũ, reke tũcoke tũthondeke institutions iria irĩtũmaga ndakahũthĩre hinya ũcio ũru, tondũ chances kana likelihood yake ya kũhũthĩra hinya ũcio ũru nĩ very high. Nĩkĩo tũgĩaga ta mbunge, for instance, mbunge, tũkauga mbunge nĩyo watchdog. Mbunge ĩno itũ rĩ, yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtigĩrĩra atĩrĩrĩ, mbeca ici citũ twĩ ta bũrũri rĩ, nĩ ciahũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩkĩo ũkoragwo na komiti cia gwĩta andũ, gwĩta minister, ũkoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma andũ nĩ mararĩra Kenyatta gũtirĩ ndawa, na nginya andũ nĩ maraga gĩa kũrĩa, na we nĩwe minister wa health, mwĩna thĩna ũrĩkũ? Nĩguo kauga ĩhĩ, ithuĩ twĩta nginya management ya Kenyatta ĩgetwo, mũgatarĩria thĩna wanyu nĩ ũrĩkũ, nĩguo mbunge ya advise thirikari ũrĩa ĩgwĩka, tondũ ũcio nĩguo wĩra wayo. Ũngĩkorwo na nĩ nyendete kwĩra andũ kaingĩ, na nĩ wega kũmera thĩna ũyũ nginya wa mathirĩ umĩte kũ. By the way, now ũngĩkorwo no ũririkane andũ arĩa twacagũraga me mbunge hingo ya Kĩbakĩ rĩ, na nĩ tũtindaga tũgĩcokera haha rĩ, na ũrĩa mekaga mbunge rĩ, amũtahi, no ũririkane Akarwe the engineer wana gũkũ Nyandarũa, ũrĩa wokire na CDF and the reasoning behind it. Nĩkĩ gĩtũmaga mbunge tũtirĩ andũ me that creative? No ũririkane andũ arĩa twakoragwo nao na thirikari ya Gĩbakĩ was kept on check nĩ ũndũ twarĩ na mbunge very serious. But what happened kuma rĩrĩa twanjirie gũcagũra mĩkora, right, imũndũ tũĩ, imũndũ njaganu, na andũ tũĩ matirĩ nginya na no no na wĩkindĩrĩku wa mũndũ mũgima na mũtongoria. Nĩwonaga mbunge amwe aitũ maũndũ maragia, maũndũ ma ũrathoni, ũkarigwo ĩ nĩ wacagũririe andũ aya. Now Lumumba nĩ agere nĩ atwo Lumumba ũyũ, there is this professor wĩtagwo Lumumba Kenya, nĩ amenyerete PLO. Kwĩra andũ atĩrĩrĩ, PLO, ndũngĩthiĩ ũingĩre showroom ũgũre Vitz, ũcoke uma bara weterere ĩcindane na V8. It can't work. It can't. Tondũ nĩ wothire wagũra Vitz, wamĩiga bara, tiga gwĩciria atĩ nĩ gũteng'era ta V8, tondũ ngari ĩyo yaku nĩ nyinyi. Nao ũgwati ũrĩa twagĩire twĩ ta bũrũri nĩ rĩrĩa twanjirie gũthaka na iturwa cia ũtongoria 2013. Kenyans mokĩrie magĩcagũra athuri erĩ mathitangagwo thitango igoti rĩa International Criminal Court gũcommit kana gũkorwo mekĩte mahĩtia marĩa the worst mũndũ angĩka bũrũri, ma kũraga andũ aingĩ, na tũkĩona nĩ kwagĩrĩire. Na mũndũ ũmwe waumĩte na gũkũ bũrũri wogeni agĩtwĩra, "Your choices have Have consequences." consequences. Hingo yothe mũngĩgatua matua, mũkamenya matua macio mwatua no mũkarĩha thogora wa matua marĩkũ. Macio. Kuma hĩndĩ ĩyo, na andũ mende kana matiende, mamene kana matimene, noguo bũrũri ũyũ wathũkire, tondũ angĩkorwo harĩ igũrũ piũ nĩ twetĩkĩra gũcagũra andũ aganu na andũ matagĩrĩirwo gũtongoria bũrũri, twamanengera ũnene, kĩndũ kĩrĩa andũ acio mekaga manjagia kũnina chances cia inyuĩ gũtongorio nĩ andũ ega. Atongoria ta Paul Muite rĩ, matiumire mbunge nĩ gũkora. By the way, kwarĩ nginya na operation fagia Paul Muite. No ũririkane Gĩkũyũ twĩna fagia Paul Muite, tũgĩkĩra mũndũ ũtaninire ta ũtamũigire, ona ndiũ kũrĩa athire, mũndũ anga marĩ na Uhuru gũkũ akĩmwanĩrĩria Gĩkũyũ wainagĩrwo nĩ Andemethio aratao. What has happened by and by, mbunge tũratongorio nĩ andũ nginya marauga publicly, ni ona ndirĩ maratathi. Na makauga ona ng'ania tũrĩ a level ĩmwe. Na akiugaga atĩ ndereti mbunge-inĩ citwarithio na Gĩkũyũ. Nwanyita? Can you imagine level ĩrĩa twasingile? Now ta wĩũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ũkaigua ũmũthĩ Ngathĩti nginya nĩ ciakinyire handũ nginya ithuĩ twĩkaga analysis ya ngathĩti ũgetigĩra kũmĩthoma, tondũ no ũmĩthome ũremwo kuma gwaku nyũmba nĩ maũndũ marĩa bũrũri ũrekĩka. Auditor General ũmũthĩ akamwĩra, "Ĩhĩ, eCitizen bilioni 11 rĩ nĩ ciranyuire Kagera." But at our level, nĩ ũĩ what 11 billion can do? Can do. Nĩ ũĩ atĩ oncology center ĩmwe thondekwo njega piũ ya cancer ta Naikuru gwitũ county, atĩ gũtirĩ mũrwaru ũngĩbatara any services cia cancer ũngĩaga nĩ bilioni 3? No ũraigua mũthenya ũmwe arũme nĩ marokĩrire, maroya mbeca cingĩthondeka nyamũ ta icio inya na marathiĩ nacio, na Kenyans magokĩra, makaroka, magathiĩ wĩra like nothing Nothing happened. has happened. Mbunge ona ndĩna meta, by the way, ona EACC ndĩnaroka kuo kũria mbeca icio irathire kũ. Na bũrũri ũyũ wakinyire haha nĩ ũndũ nĩ twacagũrire kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ ngũririkana wega, ũyũ ũgwati kũrĩ inyuĩ wocimani anyu mahanire ciĩtirwo ngui njĩku atĩa, ciĩtirwo ngui hũnu ĩ. Kĩrĩkanĩro kiugaga kĩ? You know there is that verse in the Bible atĩ wũi nĩ ũgwati ũhana atĩa kũrĩ inyuĩ arangĩri anyu mahana ngui hũnu mathire gũkoma. Nĩ kĩrĩkanĩro, ti irumi. Nĩ ũngĩthiĩ ũthome, nĩ harĩ handũ kĩrĩkanĩro kiugaga ũguo. Mũndũ ũratũthikĩrĩria no atũhe the exact quote The exact tũtanauma tũmĩthome. verse. Ũcio nĩguo ũgwati ũrĩa twĩtagwo ta bũrũri, tondũ arangĩri aitũ mahanire ngui hũnu mathire gũkoma. Nĩ ũrĩ we nĩ ũrĩ ũgwati wa ngui hũnu gĩcagi mũici hetũkaga ona ndingĩũkĩre mũrorage ũguo. Nĩ ũramĩthĩnia tondũ nĩ hũnire, ũrakĩmĩũria kĩ. That is where our biggest problem started, tondũ bũrũri ndũtũngwo, gũtirĩ mũndũ mwega ngoro akarĩkia ũmũhete avenue ya kũiya na gwĩka ũrĩa wothe ekwenda. Nikĩo tũthondekaga institutions ici cia gũtigĩrĩra gũtirekwo atĩa. The moment twanjirie gũtwara ngui hũnu kĩhingo-inĩ cikarangĩre mũciĩ, noguo mũici aingĩrire na agĩka atĩa, na akĩanjia kwananga o ũrĩa ndagĩtarĩ ekugĩte. In fact, ona ndagĩtarĩ aheana very conservative figure atĩ tũiyaga bilioni 300. Nĩ ũngĩnjũria, ngũkwĩra tondũ nginya EACC, their own figure is around 600 billion. Now 600 billion wangeci nĩ mbeca no tũtangĩenda gwĩciria ũrĩa cingĩka bũrũri. Development expenditure itũ rĩ, na ndagĩtarĩ no akwĩre rĩ, ndĩkĩraga bilioni 607. Ũguo nĩ kuga mbeca iria tuoyaga twĩ ta bũrũri cikũrie bũrũri nĩ bilioni nĩ ta iria tũiyaga. Pending bills icio ndagĩtarĩ arakwĩra, icio ihingĩrĩirie mbeca cia andũ arĩa maratahwo, mbeca ikaga economy. Ta njĩra, ũngĩ jack economy ya Kenya na mbeca cigana ũngĩrekereria mbeca cia andũ bilioni 400? Bilioni icio 400 warĩha andũ arĩa mena biacara, mathi makarĩhe tũmathirĩ twao, mũndũ athiĩ akagũre kĩndũ, mbeca icio igũtigwo igĩcirculate kũ? Now can you imagine mbeca icio iria tũiyaga? Tũiyaga mbeca ta iria tũheaga ministry ya gĩthomo, tondũ ministry ya gĩthomo nĩyo ĩheagwo the biggest chunk ya budget, around 700 billion. Koguo tũraiya mbeca ta iria ministry ya gĩthomo ĩraheo. We live in a sick nation. Actually, ona tukĩarĩrĩria maũndũ mothe megiĩ thirĩ wa bũrũri, maũndũ mau mothe, ũhoro wa gũkomba, hĩndĩ ĩrĩa ũguo Kimani auga, Dr. Muchemi, ngwĩciria ũhoro wĩgiĩ ungumania, it all revolves around ungumania. Thĩna witũ mũnene nĩ ungumania, ona ti ũhoro wĩgiĩ debt crisis na kĩ, tondũ nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca ici irahũthĩka atĩa. Na ndiramenya kana a Kenya nĩ magakinya handũ marakare biũ, kũrakara biũ, tondũ tũtirĩ twakinya hau, tondũ ungumania is the root cause ya maũndũ marĩa mothe tũragerera. Ũngĩaria na Akenya aingĩ, by the way, mathĩna marĩa mekuo, arabu ũguo Kimani atarĩria atĩ mbeca iria irahahamwo, mbeca cia mũingĩ, mind you, maya nĩ magoti marĩa Akenya mararĩha. When we talk of billions, billions, Dr. Muchemi, I mean, Mũkenya nĩ agakinya handũ auge enough is enough? Mũmbi, ingĩenda gũkwĩra atĩ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe. Na bwana Kimani nĩ atarĩria auga atĩrĩrĩ, niĩ nyonaga thĩna ũyũ witũ nĩ ũgũthira, na ũgũthira na itua rĩrĩa tũgũtua 2027. Andũ tani arĩa merutĩire gũkorwo magĩtongoria bũrũri metĩkĩre ũigĩrĩrĩki ũrĩa magũkorwo makĩheo nĩ gatiba gaitũ. Ũngĩthoma gatiba gaitũ, article 206 1 ĩtwĩraga atĩ mbeca ciothe cia receivwo, ciarĩicwo on behalf ya thirikari, ciagĩrĩire gũthiĩ consolidated fund. Kũrĩ kĩndũ tũrarehire kĩretwo Privatization Act ya kwendia assets cia thirikari, akina Kenya Pipeline, akina Safaricom. No mbeca icio itirathiĩ consolidated fund. Kũrokire kĩndũ kĩretwo infrastructure fund. Mbeca ici irauma haha igathiĩ infrastructure fund. Andũ arĩa marũgamĩrĩire the infrastructure fund board mara appointwo nũ? Mara appointwo nĩ cabinet secretary wa treasury. Auditor General ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa article 228, controller wa budget arĩ article 228 na Auditor General arĩ 229, ndarĩ na uge tondũ board ĩrĩa nĩyo ĩra control, na board ĩrĩa ya appointwo nĩ cabinet secretary wa treasury ũrĩa appointĩtwo nĩ president wa bũrũri ũyũ. Koguo president ũrĩa arehe andũ arĩa makũmanĩnji mbeca ũrĩa kwenda, so gũtirĩ na accountability. Bunge hĩndĩ ĩyo ĩikarĩte o harĩa no gũthungũka marathungũka makiugaga nga nĩ kĩ kĩ bũrũri ũyũ, magĩthungũkaga makiugaga tano tena. No thĩna ũrĩa ũrĩ bũrũri ũyũ nĩ rĩrĩa tũkwamba tũthambie nyũmba ĩrĩa ya icirĩro ĩtagwo parliament, tũgĩe andũ magũkorwo na ũigĩrĩrĩki Bunge. wa bũrũri ũyũ, tondũ makũmenya atĩrĩrĩ, magĩrĩire gũkorwo makĩriĩra bũrũri ũyũ, matũmirwo marinde mwananchi. We ndũngĩthiĩ bunge harĩa gũcira, ndũngĩthiĩ gũthondeka mawatho, no mũmbunge waku ĩ nĩwe ũrĩ harĩa. Niĩ mũmbunge wakwa wa Tetũ ĩ nĩwe ũrĩ harĩa. Finance bill ya 2024 twandĩka kinya message na twatũma tũkĩmwĩra ndũgacaine tondũ agĩrĩire gwĩka ũrĩa tũramwĩra, nĩ acainire. Acaina nĩkĩ? Tondũ nĩ ahũrĩrwo thimũ kuma parliament. Ningĩ president ona thĩna ũrĩa waumĩra mweri 24 June, ayuthi arĩa moragwo na kĩ, okire akiuga finance bill ĩyo nĩ twamĩeheria. Majority leader wa bunge ĩno agacoka agatũthekerera ithuĩ a Kenya agĩtwĩra atĩ ona finance bill yeherio ĩ, policy icio nocio tũrahũthĩra. Can you imagine mũndũ ũrarĩhwo na mbeca cia Kenya, mbeca cia mũingĩ, mbeca cia mũingĩ? Bwana Kimani, tũgĩũka kũrĩkĩrĩria hihi rĩ, na nĩ points njega ũguo Dr. Muchemi auga, hena mũtugo tũrona ona kwĩna ungumania, na ngwĩciria ungumania makahũna mũno, it's like mũngĩtwĩra atĩa? Na nĩ tũkoretwo tũkĩona amwe ya atongoria hĩndĩ ĩno EPRA ĩrakorirwo ĩkĩongerera mathogora ma maguta rĩ, nĩ kwarĩ na mĩrũrũngano, I think it was last week, mĩena ĩtiganĩte andũ matieyumĩririe na njĩra nene, no hena mũmbunge ũmwe wakorirwo akĩandĩka, angĩkorwo nĩ harĩa mwena wa Facebook, and I'm just thinking ndĩ ta mũkenya ũhoro wĩgiĩ gĩkĩro kĩa atongoria amwe aitũ gũkorwo matũnyararĩte, na ona ithuĩ tũkenyarara tondũ nĩ ithuĩ twamaikirie hau, cause why would you put such a leader in that position? Akĩandĩka atĩrĩrĩ, andũ kenda acio makorirwo makĩyumĩria harĩa Kenya Archives kana CBD rĩ, atĩ nĩ igana mena gas, ngwĩciria nĩ makari maya manene, nĩ igana mangĩhota ku afford maguta mau, nĩ igana mena ngari icio. And I just thought to myself, rĩmwe ona mũndũ ũkĩendaga gũkorwo wĩ mwandĩki wa mohoro rĩ, nĩ ũgũkũrora maũndũ ũkarigwo atĩrĩrĩ, andũ aya kaĩ matũnyarairie atĩa? Kaĩ manyarairie a Kenya atĩa? Reke rĩu thomere andũ thĩna witũ wanjĩirie handakorwo ngĩmũtarĩria. Nĩ ndona nĩ verse ĩrĩkũ, nĩ Isaia 56 verse 10, eh? Isaia 56 kamũhari ga 10 yugaga atĩrĩrĩ, atongoria a Isiraeli rĩ, arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkania andũ nĩ itumumu, nĩ andũ matarĩ na ũũgĩ ona atĩa, othe no ta ngui iria itakũgaga, mendete o gũkoma marotage makĩng'orotaga, nĩ ngui ngoroku itarĩ kĩndũ kĩngĩihũnia, arĩithi nao matirĩ na ũũgĩ o ta atĩa, mũndũ o mũndũ arathiĩ na njĩra yake. Nĩ Isaia. Isaia nĩ arathĩte thĩna wa Kenya. Thĩna specifically wa Kenya, tondũ korwo nĩ mabũrũri mangĩ. Tondũ nĩ atĩ ũngĩ tũngĩ gũtirĩ tũtingĩ describe atongoria aitũ wega kũrĩ ũrĩa Ti kũrĩ Isaia ũguo. augĩte makahana, ngui ngoroku itarĩ kĩndũ kĩngĩcihũnia, itikũgaga no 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 gũkũga. gũkoma na kũng'orota. Twacagũrire atongoria mahana ngui ngoroku. Ũmũthĩ kĩrĩkanĩro nĩ kĩega, nĩ gĩka wega, nĩ kĩahe rũtha rwa kwaria ciugo mũtekũnjĩra ndige. Twacagũrire atongoria mahana ngui ngoroku itakũgaga, wĩra wacio no kũng'orota na kũrota. Kũrota. Na hau nĩho thĩna witũ wekire atĩa? Wambĩrĩirie. Wambĩrĩirie. Itirĩ ũgĩ, no mũndũ athire kwĩhang'ĩra Nairobi. Now ũngĩrora maũndũ marĩa andũ aya mareka, na nĩ anake a rika ritũ, atongoria aingĩ, andũ nĩ mekire wega mũno kwaca makĩamba magĩtrust njamba cia marika maitũ. Ndagĩtarĩ, ambunge aingĩ nĩ a marika maitũ, nĩ njamba ciĩna hinya atĩ ona cingĩ extend nginya thaa 6 ciagĩrĩirwo gũkorwo thaa 2 cirokete mbunge, ta andũ tũrĩ ona hinya no tũhote gwĩka ũguo. But then ũgwati ũrĩa twagũire moko-inĩ ma ngui ngoroku itendaga kũruta wĩra, ciathiĩ ciarĩa ciahũna, ona itiendaga kũmenya mbeca citũ ihũthĩragwo atĩa. Ndiũĩ kana nĩ ũraimagine. Ndiũragia atĩrĩrĩ, mũndũ aikarĩte mbunge rĩ, wa Ngeci rĩ, Mũmbi. Pole, ndiũĩ nĩkĩ ũndekere. Ah, oi, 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 wa Ngeci ndĩmũkoraga Inoro kahora mũno. Mũmbi, mũndũ aikarĩte mbunge rĩ, gũtirĩ ũgwati mũnene ta wĩ mbunge ũhetwo wĩra wa gũtigĩrĩra mbeca cia bũrũri nĩ ciahũthĩrwo wega. Isitoshe wigue 11 billion was stolen in one day, na ũroke mbunge, mm. okay with it, na mũgeithanie, mũnyue cai, mũcoke mume mũthiĩ na hau mbunge mũkarĩe regeca na wĩinũke, you are happy. Ũcio nĩguo ũgwati ũrĩa twagũire twĩ ta Kenyans. Na no njĩre andũ aitũ, angĩkorwo nĩ mũkwenda maũndũ maya manjie kwagĩra, as a people no nginya mũũrie, ĩ nĩ aya mũcagũraga, right? Nĩ aya mũcagũraga mũmbunge ũraheo mũcara wa mirioni, okage na ngari, atĩ ũmũthĩ oka na ngari, rũciũ agoka na ĩngĩ, oke agoka na ĩngĩ, na no mwĩharĩrie kũmũcokia mbunge. Ningĩ mũtingĩũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, na ti kĩganda oete ciana cianyu 300? Mũiguage Kĩmani nĩ aroire ciana 300, nĩ athĩaga mũtu na gũkũ rĩ, koguo nĩ mũkĩũĩ kũrĩa mbia ciake ciumaga rĩ. Kamũcara gaka mwahe mũmbunge ka mirioni 1 kathiĩ karutwo magoti, nĩko kagũra ngari ena Range Rover, ena V8, ena Mercedes Benz, atĩ weekend ĩno oka na Range Rover, ta mũmbunge wa gwitũ oka na Range Rover weekend ĩno, weekend ĩno ĩngĩ okaga na ndege, ongorwo ti ndege ĩno ĩngĩ agoka na V8, ongorwo ti V8 ĩno ĩngĩ agoka na Mercedes. In fact, njĩrĩga gũcemania nake jamu-inĩ ena Range Rover ĩrĩa ya 2026, na Cheska yake nĩ Mercedes ĩrĩa igana V8. Ngari icio cirĩ igĩrĩ nĩ mirioni ikirie gũkinya 100. Kĩmwana kĩa mĩaka yakwa, tondũ twagĩthomaga nao. Rĩu ngĩyũria atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, no wega nĩ ũgũtonga, you will be very wealthy, ona ũgũikara rĩu ndagĩka 2 na wĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe ũgwĩka, but at the end of the day rĩ, how does it sit with you hĩndĩ ĩrĩa thibitarĩ ya kwanyu atumia maraciara hakuhĩ maciarĩre thĩ, tondũ nginya itanda-inĩ nĩ maihũrire, na we mũmbunge na nĩwe wagĩrĩirwo gũthiĩ kwaria maũndũ maya mbunge? How does it sit with you rĩrĩa Kenyatta tũtoĩ nĩkĩ gĩkũraga mũrwaru, kana nĩ ng'aragu, kana nĩ mũrimũ ũrĩa ũmũtwarire kuo, tondũ nginya gĩa kũrĩa matirĩ, na wĩ mũmbunge? At the end of the day, tuge atĩrĩrĩ, ona mbunge aya mamenye no wega nĩ megwĩtĩa na makĩrĩ na mbia, no na nĩ ndirikanaga ona youth ĩke demonstrate nĩ kũrĩ Tũkĩrĩkĩrĩria, wathungũkaga Kĩmani. Wathungũkaga taũni na Mercedes, na nokĩo kuona nginya ũngĩ akĩmoria kana acio mara demonstrate mena ngari ta icio ciake. But at the end of the day, tũrĩ andũ, nĩ inyuĩ mũcagũraga andũ aya. Mũngĩkorwo nĩ mũkwenda bũrũri wanyu ũcenjie, anjei gwĩcagũrĩra andũ ũngĩ, Andũ ũngĩ. Andũ mena ũkindĩrĩku wa mũtongoria, na mũndũ ũngĩhota gũthiĩ kwaria na akwarĩrĩrie na ũrie thirikari mbeca ici irahũthĩrwo ũguo nĩkĩ. Yes. Thengio mũno makĩria, bwana Kĩmani. Na ũndekere nĩ gũgwĩta Wangeci Mũmbi. Dr. Mushemi, hatirĩ mbara. Dr. Mushemi, kiugo kĩa mũthia tũkĩrĩkĩrĩria. Thank you mũno, Mũmbi. Ingĩenda kwarĩria andũ a kũrĩa Tetũ, ndĩmere atĩ ndagĩtarĩ Mũcemi nĩ erutĩire gũgĩkorwo agĩtungatĩra andũ a kũrĩa Tetũ. Mwe last year mweri wa 10, 2 February, ndakwĩrire ndarĩ kũrĩa Rũraya gĩkorwo ngĩ interact na andũ, gũkorwo njagũrĩtwo thĩinĩ wa East and Central Africa, kũrĩa thĩinĩ wa Europe mabũrũri 22, na ndĩmere atĩ wiki ĩno ĩngĩ nĩ ingĩ nĩ njĩtĩtwo kũndũ gwĩtagwo Poland, Estonia na Czech Republic, o gũthiĩ kwaria ũhoro wa resource management, nĩ human resource, ũhoro wa natural resources, ũhoro wa finances na good governance, nĩgetha atĩ ona ngĩkinya gũka kuoya gĩtĩ kĩa mbunge, tondũ ndĩna ma na wĩtĩkio atĩ nĩ ni makahe ũigĩrĩrĩki ũcio, nĩ ngatuĩka wa gũkĩmatungatĩra na ũigĩrĩrĩki na kĩhoto na gĩtĩo. Thengio mũno makĩria, Dr. Mushemi wa Cira, oro hamwe na mũndũ gwitwo bwana Kimani Mwangi, nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Asanteni sana. Nĩ gũka gũkũ nĩ tũtĩkaga rĩrĩa twakorwo na njamba njĩthĩ arĩa marahota gũtaũkwo nĩ maũndũ na gũtarĩria akenya maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire. Asanteni sana, ngatho mũno makĩria inyuothe mwakorwo mũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ, mũgĩtwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyanagia na rĩu. Thiĩ na mbere gũcagũra ceceni ya Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege, nĩ twĩrĩgane. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thutha wa nduma nene.